Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio na ene mĩgũnda na ithaka iria ikũhutio nĩ mũbango wa kwagĩrithia rũũĩ rwa Nairobi, na kũrĩa kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa mũbango ũcio ĩtarĩirie matanya mao kũrĩ mũingĩ, ĩkĩranĩra gũtabania icera mĩgũnda-inĩ ĩyo nĩgetha gwĩka ũthuthuria makĩria. Mĩtaratara ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ ground, that is one. Atĩ maũndũ mamwe ta rĩu andũ mauga atĩ harĩa rũĩ rũgerete hena kaburi rĩ, rĩu tũtingĩmenya, no tũthire tuonio ĩno nĩ kaburi, rũũ nĩ rũĩ, tũthiĩ na arĩa mathimaga rũĩ, tuone ũrĩa tũkwaranĩria na ũrĩa tũkũbangana nĩgetha wĩra ũrutĩke na tũtikahutie kaburi cia andũ. Haya, tũcoke tũrore kũrĩa kũrahandwo mĩtĩ, kũrĩ mĩtĩ ĩtahandagwo rũĩ-inĩ na tũrauga kwĩ mĩtĩ ĩtangĩhandwo, na igoti nĩ rĩgakuga eucalyptus ndĩkahandwo rũĩ-inĩ. Kũringana na ataaramu mũcemanio-inĩ ũcio, watho na mĩtaratara ya kũgitĩra kĩhumo kĩa maĩ wendekithĩtie ihumo ici ciraiharairio na mita 10 nginyagia 30 kũringana na wariĩ na ũnene wa rũĩ. Mĩcemanio ta ĩno ya mahinda kwa mahinda ĩkĩendekithio nĩgetha gũtigĩrĩra mĩena yerĩ nĩ yathikĩrĩrio. Na mũno mũno nĩ kũrarĩ na guoya wa atĩ mĩgũnda nĩyo ĩroka kuoywo, koguo nĩ moka ma explain na twarĩkanĩra nĩ tũgũthiĩ rĩu harĩa mũgũnda harĩa wĩra ũkũrutĩrwo nĩguo ene hau makorwo makĩmenya wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrutwo. Gũkĩrĩ ũguo, ene mĩgũnda marenda woi wa mawoni ma mũingĩ gũtabanio na njĩra ĩrĩ na waragania, makiuga harĩ na bata kamĩtĩ ĩno gũkorwo na ũnyitanĩri nao nĩgetha gũkinyanĩria muoroto wa gũcokia riri wa rũĩ rwa Nairobi. Na matũiguithia project iria irahappen ikũrutĩrwo wĩra Dagoretti no ũhoro wa siwa, walking path na mĩtĩ. Na kĩeha kĩrĩa kĩrarĩ na andũ mũno nĩ ũhoro wa kwĩrwo mita 60 ya mĩgũnda yao nĩ ĩkuoywo na ũhoro wa gwakwo affordable housing. Noguo nĩ gwatarĩrio gũtigũthiĩ na mbere mwena wa Dagoretti gũtirĩ affordable housing, nayo noyo miradi 3 ĩgũkorwo ĩgĩtekelezwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.